rushini ruo mothe nitwakwambararia Jehova nitwakunenehia Ngai nitwaiga ni wega Mwathani nitwaiga ni wega ni muthenya ungi twaiga ni wega ni tha ciaku Jehova twaiga ni wega ni wihokeku waku Ngai twaiga ni wega rushini ruo mothe Mwathani twaiga ni wega ni tugutwenda na wendo wa magegania Jehova twaiga ni wega ni gutuma tuone wiki ino ya mwisho ya mwachi Mwathani twagucokeria ngatho na twakwambararia Baba twaiga ni wagiriire rushini ruo mothe Jehova no wagiriire Ngai ona tugikugoca rushini ruru ruo mothe amukira rugoco rwitũ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We surrender to you this morning our Father. Tweneana Mwathani twĩ magongona me muoyo reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe rũcinĩ ruo mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Receive all the glory, receive all the honor nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen. Muthenya ũngĩ mwega Ngai witũ atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake atũhe mĩhũmũ atũhe ũgima wa mwĩrĩ na nĩgetha tũke tũmũgoce. Hallelujah. Amen. Tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ no nĩ kwambararia Ngai. Hallelujah. Susan karibu. Amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, iba Yahweh, Yahweh ni Mungu, sema Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu, iba Yahweh, Yahweh ni Mungu, sema Yahweh, Yahweh ni Mungu,
Hallelujah.
mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mwenendo yako atawale, fikira zako atawale, mawazo yako atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Na kazi yako atawale, watoto wako atawale, mwachie Yesu atawale. Yeye ndiye anaweza. Mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mwachie Yesu atawale, mwachie Yesu atawale, mwachie Yesu atawale. Yeye ndiye anaweza. Mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Na kazi yako atawale, na pesa zako atawale, mienendo yako atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Haleluya, achia Yesu atawale kila kitu. Mwaminie maisha yako kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mwachie atawale. Haleluya, tunakuaminia maisha yetu Yesu. Tawala kila mahali. Haleluya. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Muinue Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Watu wako wa Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Muabudu Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Anatujali Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Anatupenda Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Atubariki Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Muabudu Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Watu wako wa Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema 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 Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Haleluya, asante Yesu kwa neema yako Baba.
Hata mahali tumefika Mungu ni kwa neema yako. Mahali tumefika Jehova ni kwa neema yako. Ndiposa tunakushukuru. Umetuokoa tu ni kwa neema yako Baba. Umetupa uhai tu ni kwa neema yako Jehova. Umetufikisha hapa ni kwa neema yako Baba. Ndiposa tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asanti Jehova. Tunasema ni asanti Yesu. Tunasema ni asanti Roho Mtakatifu kwa neema na fadhili zako za milele. Pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo. Umekuwa kibilio na tegemeo maishani mwetu. Umekuwa msaada wa karibu Baba. Hatungeweza bila wewe Jehova. Hatungeweza bila neema yako Mungu. Hatungeweza bila mkono wako wa fadhili. Ndiposa tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu ni kwa sababu zote ni zako. Katika jina la Yesu. Asanti Baba kwa upendo mkuu. Hakuna upendo tunaweza kulinganisha na wako. Upendo wako ni wa kipekee. Upendo wako ni wa ajabu. Katufilia msalabani kwa sababu ya upendo. Tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti. We thank you Jesus. We thank you Jesus. We thank you Jesus. Hallelujah. Jehova unastahili. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Jehova wegai monene. Wegai monene. Jehova wegai monene. Mawe kama kule manene. Jehova wegai monene. Jehova wegai monene. Jehova wegai monene. Mawe kama kule manene. Jehova
tukire mbere ya Ngai ndagĩka 2 tukire mbere ya Ngai just to be silent in his presence this morning. Hallelujah. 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 Wewe koletwo kiona twakinyite mwisho. Mwathani aroiga ndareketie nawe. Hallelujah. Bina mbere na gweterera Ngai na no ukumuona. Nĩ tondũ nĩ egũka ihinda rĩake rĩakinya. Maandĩko maroiga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. No hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ okaga. Na ithuĩ rĩmwe nĩ tũthethũkaga na tũkona ta ikarire mũno. Na tũkenda gũcaria njĩra cia gwĩteithia. No Ngai aroiga nĩ okĩte. Ndũkae gũthethũka. Mũcũthĩrĩria nĩ tondũ nĩ okĩte. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũiga nĩ wega Jehova nĩ hau twakinya nĩ tondũ nĩ twakuona na njĩra nene Mwathani. Ona tũgĩthiĩ na mbere Mwathani nĩwe twĩrĩgĩrĩire na tũgakwĩhokera maũndũ mothe Jehova. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra ngoro citũ Mwathani. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkuona Ngai ũgĩka maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa twagĩte gũgweterera tũkahota tũikarire mũno Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũhe gũgweterera Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũroka na ndũraikara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesu witũ rehemu gĩikara. Hũrĩrai. Nĩ wagĩrĩire Jesu, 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 nĩ wagĩrĩire Jesu. Ne wagereira Jesu, ne wagereira Jesu, kohe yogosi Jesu, kohe yogosi Jesu, kohe yogosi Jesu, kohe yogosi Jesu gotire oge faf, gotire oge fafa, gotire oge fafa, gotire oge fafa wakwa baralio Jesu, wakwa baralio Jesu, wakwa baralio Jesu, wakwa baralio Jesu, wagoteo Jesu, wagoteo Jesu, wagoteo Jesu, wagoteo Jesu, wakoinamerera Jesu, wakoinamerera Jesu, wakoinamerera
Yesu wakuinamirira Yesu. Mwathani agocwo nindiragoca Mwathani rucini rwa umuthi. Geithia jirani yaku ucio wi hau umwire karibu nyumba-ini ya Ngai, no mwire uikare maguru-ini ma Mwathani, no mwire karibu in the presence of the Lord. Tondu handu haha hena thayo, handu haha hena gikeno, na handu haha hena muoyo. Mwathani agocwo. Mukaribisha naona tata Ismailo muhe Ismailo, mwire Mwathani agoikaro giki na haha ni handu hega hako kenera tondu twi presence ine ya Mwathani. Nindirakenera Ngai rucini rwa umuthi tondu wa wega wake no tugi wake. Ona gutukinyia handu haha gutuhe thayo ni atuhete hinya, na nikio twi handu haha. Tiga ni hinya wake tutingihotera undu, tiga ni wega wake ona tutiwe tungiriku, ona kwarahuka uriri-ini witu kana gugia na riciria ria gutiga maundu maku mothe guka nyumba-ini ya Ngai umuthi kuu kuoete guoko kwa Mwathani. Koguo ndirakenera Jesu rucini rwa umuthi, nindirauga ni agiriire na ni njui noguo murauga. Kiugo kia Ngai kiratwira atiriri thiini wa Samueli 22:28 ati Jesu ri niwe tawa witu, na akauga ati Jesu ati Mwathani niwe ekugarura nduma itu atue utheri. Mwathani agocwo ati niwe tawa witu, ati atangikorwo ni Mwathani niwe kimuri gitu ri, handu hothe tuthiaga, maundu mothe twikaga, ati tutingihota gwika tutari nake. Inyu ni mwi wega ati ni andu aingi biu makorwo na meciria mega, makoragwo na hakiri timamu, no o rimwe ukona mundu ni agaruruka, ukaigua mara ni stress, mara ni depression. No ndirakwira atiriri ati niwe ukoragwo wi utheri witu. Ithue twi haha ri na kuri aria Ngai endete na andu aria ombire ri, ati ni atuikite wa kureka utheri wake utwarire. Mwathani agocwo akagarura nduma itu ugatuika tawa, na nikio wi handu haha uragoca Mwathani woka kumwambararia ni tondu wa hinya na wihokeku wake. Koguo gutiramakania we ni nduma iriku ungikorwo uri, ringi ni undu urona ta hena nduma ukona to kinyite mwico, hau mbere ri hena utheri. Mwathani arahingura. Turero ati kiriro no kia utuku, no rucini ri ati ni tugutwika wa gukena. Mwathani agocwo ati kiugo kia Ngai gikauga thiini wa 1 Corinthians 15:58 akauga atiriri ati therefore ati ari akwa na ario akwa ati rugamai na hinya ati na mwarugama na hinya ri mutuike wa kwaga kuinainio ni undu onoriku. Ati gutiramakania ni atia ungiuka undu uronekana ta ukugiteire hinya, ati ukerwa atiriri ndukainaine, ati uihe hinya thiini wa Mwathani, ni tondu watuika wa kuinaina nema ni ugutwika wa kuhuhukanio. No watuika wa kurugama thiini wa Mwathani ni egukuhe hinya akurugamie. Ti ndukamakio ni imakanio icio, tondu Mwathani witu ri aratwira niwe wa mahinda mothe, mahinda maria twi mirima-ini akoragwo na ithue, na riria twi vari-ini akoragwo na ithue. Koguo ni Ngai wa mahinda mothe, ti Ngai wa ihinda rimwe. Koguo Ngai wa moyo murathime. Reke ndigathi na mbere muno, gikeno kia Ngai ni kinjiuririire, na ona kunjokia nyumba-ini ya Ngai after a long time nginya kurugama kigongona-ini giki. Ni ndiragoca ndungata cia Ngai ora ni kuhe o kanya gaka kangi. Ngai wa moyo amurathime. Nyina wa nyeki Ngai akurathime. Ngai ni akwendete, ni utwikite wa kurutira Ngai wira. Ndirakwira ndukaneine ukirugama haha kana ni maita maigana. Ngai ni wo kuhete hinya. Korwo nduri na hinya ucio ona ndungihota. Na aria angi othe munyitirire wira wa Ngai, ona gukorwo nyumba-ini ya Ngai munyitirire ndungata cia Ngai, Ngai wa moyo amuhe thayo na amuhe hinya ati mutikanoge gwika wega, tondu in the due season Ngai no ari muriha. Mahinda-ini maya ni mega ma kwita aria mangikorwo mari ageni giikaro giki. Angikorwo ni oi ni muthenya waku wa mbere gukorwo wi nyumba-ini no utuonie na show ya guoko.
Agikoro kama ni siku yako ya kwanza kuwa katika hii nyumba, woe guoko na iguru na Ngai nĩ ũkũrathima. Twĩhũrĩre rũhĩ tondũ tũtirĩ ageni, tũrĩ enyeji. Bwana asifiwe. Amen. Kwoguo nĩ ndĩrenda kũria mũndũ ũngĩkorwo haha na ena wĩira ũramũcinacina kana hena ũndũ Ngai agwĩkĩire na nĩ ũrenda share na encourage andũ a Ngai. Hena mũndũ ta ũcio? Tũhũrĩre nyina wa mũkuha rũhĩ na tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũrehere our sister akoragwo mũjiza gatagatĩ. Karibu sana mama mkuu. Nafurahi kukuona. Asante. Karibu. Ngai ndiracokeria ngatho tondu wa wega no tugi wake. Ngenete ona niguka nyumba ya Ngai after a long time. Jesu ni mwega ni anduritie. Ndimwetereire na ndimwega ngoro yakwa ni honoku. Nietereire mwathani Jesu na ni anyonetie mawega make. Akanigira ciama nene ona kunjokia nyumba ya Ngai ni kiama tondu kwi hindi ndari hatikaini ngaigua riu mwathani mwico wakwa ukinyire no ni wega ni tondu wa kiugo kia Ngai kiu gituheaga muoyo kiu gitumagiriria na no ngenete ni tondu gutire hindi ndiganeirio na kiria ningi kengenagia muno ni tondu ona riria murahunjia guku ni ngoragwo na kamweke ga kumuthikiriria kumuona na ngacokeria Ngai ngatho. Although ndiramisaga fellowship tondu mwe hamwe gutihana tari urathikiriria we gwaku nyumba na Ngai no anjikirite hinya akanjika wega akahonokia akanduria na thayo na kirigiriro kia muoyo. Ndi muthii wa matuine ndithanganitie Jesu ni anjikite wega akanyita guoko na guoko gwake kwa hinya kuria kiugo kiria ke Isaiah 41:10 nikengenagia to nikinyumagiriria ati Ngai hamwe nanie na ndigetigire ona ndikainaine otoguo mwari wa ithe witu akugaga uria wi thiini wa mwathani tu akuinaina. Kwoguo na riria urareherwo magerio mau Ngai ni akiraga mundu hinya to ni uramenya uria ugwitite na ni uramenya kuria urathie. Kwoguo ni njikaritio ni mwathani ucio akanyenda akanjika wega na nikamunenehia na ngoro yakwa na ngamwira ngutura hari we mwathani. Njuragio na aria matokaga kwi mwathani ri mathina mao matwaraga ku tondu ithuĩ tũĩ Ngai. Mundu agia na thina ni athiaga akahoya Ngai no kaigua undu ucio ni wekwo kana ni waigua wahorera ngoro. Riu kwoguo aria matari na mwathani Jesu ni ndimacayagira na ni njui Ngai no ekumeka wega ni arithia akiguũragĩria kurio nigetha mamumenye na mamwende. Mwathani amurathime. Ni ndakena ni guka nyumba ya Ngai. Ni ndirarong'agi muno. Amen. Karibu sana. Ya Mungu ametenda. Tuhorere Jesu rohe ni tondu wa wega wake na wihokeku wake. Nyina wa mũkuha ni kiama. She's a testimony even in our midst. Na ndirakwira acokete kairetu ndirona ũgĩkengariri wa mwathani na nĩma ũrĩa twĩriragĩria no mũhaka Ngai atuhingirie. We ũtũraga wĩrirĩirie gũtiramakania nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩkũ gĩa gũkorereire atĩ ũtũre nyũmba ngoma ecirĩtie egũkũiga hau atĩ ũtũre wĩ hau gĩbarĩ-inĩ no Ngai tondũ ena hinya na nĩ wĩrĩgĩrĩire no kĩra Ngai no wende gũcoka nyũmba-inĩ yake nĩma ũmũthĩ nĩ ekĩte. Tuhũrĩre Ngai rũhĩ. Ngai nĩ wa magegania. Ngai nĩ mwĩhokeku. Hatirĩ Ngai ũngĩ tawe ona tutikona tondu Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo twĩragwo atĩ twaiga mwĩhoko witũ he mwathani atĩ twaga kuinainio ũguo twerwo twaga gũcũthĩrĩria gũkũ na gũkũ tumũrorere tumrorereria maitho maitũ kũrĩ we hatirĩ hĩndĩ agatuconora na kiugo gĩake nĩ kĩama na amen. Mwathani agocwo.
ucio ngi oke na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amemtendea, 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 amemtendea. Immanueli amemtendea, amemtia nguvu, amemtia nguvu, amemtia nguvu, amemtia nguvu. Immanueli amemtia nguvu, oh Immanueli amemtia nguvu. Karibu Mama Esther. Amen. Master. Master. Agatuharaganiria mathugunda na plani cia ngoma iria akoragwo atuharĩrĩirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ hinya wa Ngai na plani ya Ngai ya wega wake ĩrĩa ĩrũgamĩtie o mũndũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ hamwe na niĩ. Mũthenya wa Friday rĩrĩa ndaumaga wĩra rũcinĩ ngĩũka ngerete o kabara ga 25 speed na harĩ ngari thutha mbere yakwa nĩ harĩ ngari no thutha wakwa hatiarĩ ngari. Na mahinda marĩa andũ acio makinyire kũingĩra na kwao hatiarĩ signal, mahanire o ta andũ makĩrũgama makĩingĩra na niĩ ngĩũka ngĩingĩra thutha wao na tũkĩringana. Na mahinda macio ndaiguire nĩ ndaringa ngari na ngĩthikĩrĩria ngĩũria ĩ nĩ atĩ ũguo kwahana, na ngĩmenya ndĩkĩrĩ muoyo tondũ ndũngĩaria we mũkuũ. Ngĩra Ngai nĩ wega, ngĩhingũra ngari na ngiuma na ngĩamba kwĩrora kana kwĩ handũ hutĩtio. Ngĩigua ndĩ mũgima, ngĩthiĩ thutha, ngĩthiĩ mbere ya ngari yakwa ngĩona it is kind of total. Ngĩrora ngari yao ngĩona no scratches na handũ hanini gaikio thĩinĩ. Ngĩra Ngai wĩ mwĩhokeku, I thank you for your plan, for they are not evil, but for good. I'm whole, and I thank you. I have time to thank God and to say, God, you are good all the time. You are with us. Na andũ acio niĩ nĩ ndetire borithi na ngĩmera niĩ nĩ niĩ ndagũtha ngari na thutha, no andũ acio matigwĩkĩrĩte signal ya kuonania atĩ nĩ maingĩra. Na borithi nĩ macokire magĩũka na magĩkĩ-assess na magĩkĩhe case namba yakwa na yao. Kwĩ mĩgambo ĩrĩa yaragio thĩinĩ wa ngoro yakwa, you have a case here. Ngĩra niĩ Ngai ndirĩ na case because you have done the case for me. For what the devil had planned, it is time to be nullified. Nĩ agithio kĩene na nĩ ngũkũhe woci. Ndirĩ na kesi igũrũ rĩa andũ aya. Ngĩmera there were young couple marĩ na kana kanini. Ngĩmera I thank God because we are all alive and this is God. And life is better than this. We can fix this, but we cannot fix death. And we need to thank God, for He has a purpose for us all. And this morning, I thank God for all what He has done for me. Amen. Muhorere irohe na muhorere Ngai irohe. Thengio ona nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Ngai akũrathime tondũ nĩ gũkaga mahinda maũndũ ta mau makonekana
no tugocaga Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake tũhoyage Ngai atumenyerere tondũ kĩcite ona rĩngĩ tuĩ warĩ na mahĩtia nĩ ũcio waregire gwĩkĩra signo no nuona nĩ kwa happen tũhoyage Ngai agatũgitĩra maũndũ-inĩ mamwe nĩguo ngoma akagithio thayũ thĩinĩ witũ. Karibu sana Mama Nelly. Njuge Ngai nĩ mwega nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana na kanjĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ona okorwo nĩ ndĩigua ngĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa gĩko ndĩronete YouTube-inĩ arĩa meroragĩra metha ya Kagoni mũronire mũtumia erĩ mararutirwo kwao nyũmba magĩcirĩria atĩ nĩ arogi na maratuĩka kũragwo. Ngĩigua hinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũhoro ũcio mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kuona andũ nĩ matuagĩra andũ atĩ merwo nĩ kana ka form 1 atĩ nĩ makorwo handũ na hihi mũthuri ũcio akĩaria nĩ ararĩ na ruo mũno na akaiga atĩ mũciĩ wao nĩ wa atumia erĩ koguo baba warĩ wa atumia erĩ koguo ndamenyaga nĩkĩ andũ moragia mũciĩ wake tondũ ona mwanake wake nĩ erĩga gũcinĩrwo nyũmba. Ũhoro ũcio ndaigua ũkĩhinyĩrĩria mũno nginya twana twakwa tũranjĩra atĩ mamu ũgũtinda ũgĩcokia ũhoro ũyũ ũgũtinda ũgĩcokia thutha ũgĩcokia mbere tondũ ndĩrahoyaga ngoria mwathani ciũria nyingĩ mũno no ndĩracoka ndĩrathoma thĩinĩ wa Habakuku kiugo thĩinĩ wa Habakuku gĩkauga atĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa Habakuku eroragĩra bũrũri akona ekinaĩ makĩgacĩra akoria Ngai mwathani ũrareka magacĩre nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai amwĩrire atĩ niĩ nĩ niĩ ndũmaga nginya mwĩkinaĩ agacĩre tondũ niĩ nĩ niĩ njokaga kũmũrĩhia. Niĩ nĩ niĩ njokaga kũmũrĩhia koguo Ngai nĩwe wĩrĩhanagĩria na he ciugo twaheirwo cia bata mũno nĩ kairĩtu kerĩga kũhunjia haha tũgĩe ũhoro wa kũrekanĩra. Nake pastor agĩũka agĩkĩra ũhoro ũcio hinya akiuga tũgĩe na ũhoro wa kũrekanĩra. Ngĩkĩra Ngai nĩ akĩte ngoro yakwa wega nĩ tondũ maũndũ mau ona manjagithia kĩene tondũ ona niĩ ndanacirĩrwo njuge kwaria ma nĩkĩo njiguaga hinyĩrĩrĩkĩte ngoro na he hĩndĩ ndathiaga kĩama na mũcemanio ũcio warutagwo 500 niĩ na niĩ tondũ twathiaga na irua kwana andũ a mũciĩ na andũ a itũra ngĩmera makiuga nĩ mahingũra mũndũ kwenda kũruta na marĩtwa 10 arute na ngĩkĩrutĩra ngiuga nĩ ngũruta marĩtwa 6 nĩgetha tondũ waikia mbia kĩama-inĩ nĩ ũĩ ndũcokaga gũciĩtia kwoguo nĩ wetagĩrĩra nginya ihinda rĩaku rĩkinye. Ona tũka nĩ manjĩraga atĩ nyina njega tiga gũcoka kwaria ũhoro ũcio tondũ ithuĩ nĩ watũrire nĩ watũrekera no njiguaga ngoro yakwa nĩ yahinyĩrĩrĩkĩire ona ndamarekera mũndũ arekagĩra no ndariganagĩrwo atĩ ndarugĩte irio mũno ndĩmetereire tondũ ndamerire niĩ mũtikahe kĩama harĩa mũheagĩra mũkahe kĩama rĩna ngĩtwara mbere no ndacokire ngĩgĩa na kaũndũ ga gũthiĩ thieta ndathiaga thieta gwĩka operation na ngĩmera tondũ ndĩragĩire kaũndũ rĩ taherai kĩama harĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhera nyambe thiĩ operation. Mũtumia ũmwe wa mũciĩ augire ndikũheo wa mũciĩ magĩgĩcirĩra na kũu niona matikũnjĩra ona tũkahe ũmwe wa njĩrire atĩ na nyina njega tige gũcoka gũtinda ũkĩarĩria atumia tige gũcoka gũtinda ũkĩmahunjĩria ona tige gũcoka ũkĩmeta semina ona twĩka mũtungatĩri nĩ njĩtaga semina agakĩnjĩra njarĩrie atumia anini na ndikanoge no mabangire matigũga kĩama gwakwa na matikũnjĩra ngĩkĩruga cabaci ngĩkĩruga cai ibũyũ na matiokire no ũmwe nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ matigũkaga tia ũtinda ũmetereire maiga ũkarĩa rĩna na hau maiga nĩ ũkarĩa no ho ũkarĩra na niĩ ngĩigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno na tondũ nĩ makĩaririe mĩario magĩkiuga nginya irio icio ngũrĩa na ngũrwe ciakwa ngũrĩa na ng'ombe ciakwa o no mokire amwao na magĩtuĩka kũrĩa irio icio. Mũthuri wakwa kĩrakara akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũmaingata ngĩmwĩra tiga kũmaingata Ngai igaga ndũkerĩhĩrie tiga gũtinda ũgĩturwo nĩ ũhoro wao ũkĩmaingata. Rĩu rĩrĩa pastor araigaga atĩ tũrekage magoka gũkoma magũrũ-inĩ rĩ ndĩraririkanaga ũhoro ũcio kairĩtu gaka nako rĩrĩa kahunjire gakiuga tũgĩe na kũrekanĩra rĩ ndĩraririkanaga ũhoro ũcio no ngakĩra Ngai nĩ akĩte ngoro yakwa wega na akamĩka hinya o no makĩhũragĩra thimũ megũkona he ũmwe ũranjũragia kairĩtu gaka nĩ gegũka kana nĩ ngũka host ndĩramwĩra nĩ ngũka host na hinya mũingĩ mũno tondũ Ngai nĩ akaga ngoro yakwa wega na niĩ ndĩ mũhonoku kũna ti atĩ nĩ kwĩyugithia ndĩ mũhonoku kũna na niĩ nditwaranaga na mũndũ ũracirĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru ndũgecire atĩ no ũcirĩre mũndũ ũru tũkorwo twĩ ngwatanĩro nawe. Me I say no to that na nĩ ngũina rwĩmbo rwĩkĩraga ngoro yakwa mũno hinya mũthenya na ũtukũ no ndinaiga andũ nĩ oru andũ nĩ ega mũno tondũ Ngai ndagaga andũ ake ega kwĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija
athire kwaria akira Ngai we ni mwega we ndainamirire muhianano erirwo ni kuri angi ngiri 7 matainamagirira muhianano ogwo na gatagati kandu no kuri angi aingi muno Ngai ethurire aria mari ake kuna ndukanatige gwika wega ni undu wa mundu nyina waithire ndugatige kuinira Ngai ni undu wa mundu inira Ngai muthenya na utuku Ngai ni wogakuriha pastor ndugatige kuhunjiria andu mahunjirie muthenya na utuku ni tondu Ngai ni woheanaga mushara nake Esther kaina kauga atiriri Goina roro nie gegane Ngai ucio turagia muoyo yo wakwa diana thire dorwi niono mwe ona korunie dana nyamarianie Ngai gatweka munyamarori Ngai gatweka munyamarori ngugwita Ngai munyamarori tigane wingi taria hihinie ederia bara ciana nene norio twekaga munyamarori norio twekaga munyamarori nie thu ciana tigane cianyunuha igeterera muthiro wakwa kajoya narwa ukadugata iroda ciakwa ciothe ukahonia kamoimerera na riri mweru kamoimerera na riri mweru kugwita Ngai munyamarori tigane wingi taria tiahinie ederia bara ciana neneha norio twekaga munyamarori kwihinde nie ndana kuhitiria ona ngoima nja ya njĩra ciaku ndwanathinĩkania gwĩ thũ ciakwa ũtũmagwo ngwe moko-inĩ maku owe ũtihagia ningĩ ũkahonia owe ũtihagia ningĩ ũkahonia ngũgwĩta Ngai munyamarori tigane wingi taria tiahihinie hĩndĩ ĩrĩa mbara ciana neneha norio twekaga munyamarori kugwita Ngai munyamarori tigane wingi taria tiahihinie hĩndĩ ĩrĩa mbara ciana neneha nĩrĩo twĩkaga munyamarori. Mũhũrĩre thengio nyina wa Neri nĩ twakinyia mawĩra maitũ mũico nĩ tondũ wa mathaa maitũ. Ngai wa moyo akũrathime ona nĩ tondũ wa gũtũmĩrĩria na kiugo kĩu. Tũtiohanagĩra nĩguo tũkenie andũ athĩ, tũtiohanagĩria nĩguo tũkenie thũ citũ, no tuohanagĩra nĩguo ngoro citũ cihone na ngoro citũ cionere Ngai handũ, nĩ tondũ ngoro ĩyo no ĩgũcoka yambararie Ngai ĩmũgoce, na ndũngĩgoca Ngai ũkuanĩtie,
nĩ tondũ eri nĩ muohera nĩ atuohagira koguo angĩkorwo nĩ atuohagira ari ithuĩ tũrĩ a twage kuohera andũ thũ citũ koguo Ngai akũrathime reke tũthi na mbere na kũmenya kiugo gĩake na Ngai nĩ egũtwĩka wega ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa gwĩta ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩrathi gũtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ na tikuoya mahinda maingĩ nĩ tũkuoya mũhothi afterwards koguo nĩ ngũthi kũhoya na nĩ ngũkaribisha ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩroka gũtũhe kiugo apostle witũ na Ngai nĩ egũtũrathima reke tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũkiuga nĩ thengio Ngai nĩ ndĩrakwambararia ndĩragũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku nĩ thengio nĩ gũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ njũĩ ti tũhũ Mwathani wĩna gĩtũmi Mwathani ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku tũkwambararie tũkũgoce Mwathani na tũgũkumie Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũtariĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku na nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩire wega Ngai twĩka wa kwambarara na gũtĩo Jehova ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakwĩra nĩ thengio ona nĩ tondũ wa mawĩra marutwo nyũmba-inĩ ĩno Mwathani nĩ matuĩka ma kwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ matuĩka ma kwambararia ngoro nyingĩ Mwathani Jehova twĩka wa gũtwenda na wa gũtũteithia Mwathani atĩ maũndũ mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ Mwathani tũtuĩkage a gũkũ-involve na nĩ rĩĩtwa rĩaku no rĩrĩtuĩka rĩa kwambarario na kũgocwo thengio na nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩega Ngai watũkinyanĩria rĩa kũigua kiugo gĩaku ndaiga ndungata yaku moko-inĩ maku Mwathani ĩrĩa ũhakĩte maguta rũcinĩ rwa ũmũthĩ oke atũhe kiugo gĩaku Mwathani ndahoya Ngai ũmũtũmĩre Mwathani agĩthiĩ kũderiva kiugo Mwathani ũtuĩke wa gũkorwo hamwe nake kiugo gĩaku kiume na hinya Ngai gĩtuĩke gĩa kũhutia ngoro citũ mĩĩrĩ itũ meciria maitũ Ngai ona ngoro citũ nĩguo tũtuĩke a gwĩka kwenda na gwĩka wendi waku Ngai ũrwambarara orotĩo ũrokumio Jehova ndahoya na maũnjũĩ nĩ waigua Baba rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twetĩkia amen amen tuhũrĩrei Ngai rũhĩ na tuhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũharĩrĩirie tuhingũre ngoro citũ tũtuĩke a kwamũkĩra thĩinĩ wa Mwathani karibu sana Bwana asifiwe. Mwathani twagocwo anini ngeneire Jesũ nĩ tondũ wa wendo wake mũnene ũrĩa anyendete naguo amen. Aya nĩ atoria matoretie nĩ majemeda arima bara moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe makĩinaga na thiomi nje ngũina rũrũ na nĩ Ngai na igũrũ ũrĩmĩ rũrũ rũgakira amũinĩra igũrũ kwa Baba ndũrĩrĩ ciothe ciũngane mũrata watũra na nyota na ndũrĩ wamũmenya Jesũ gĩthima kĩa maĩ me muoyo wamũmenya nĩ ũkanyotoka amen. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 15 ibuku rĩa kĩambĩrĩria 15 kuma verse number 1 ndakena mũno kuona Miss Mukuha karibu sana nyumba-inĩ ya Ngai twacokia ngatho nĩ hinya wake ũrĩa ũtwambararagia kuma gĩtanda kĩa arwaru arogocwo Ngai witũ
ruru ni rugano rwa Ifurahimu. Tukatwabirie 14 kuma 16 agigicokithia indo ciothe na mundu ucio wao wetagwo Loti na indo ciake na andu anja ona andu aria angi. Nake muthamaki wa Sodomu agithie kumuthagania akiuma muito-ini ucio wa Kedaroli Laomeri na thamaki aria mari nake akimutunga gituamba gia Shave na nokio gitagwo gituamba kia muthamaki. Nake Melikisedeki muthamaki wa Salemu akiruta mugate na ndibei owe muthinjiri Ngai Murungu uria wi iguru muno agikimurathima akiuga atiri Aburahamu arorathimwo ni Murungu uria wi iguru muno owe mwene iguru na thi. Ningi Murungu uria wi iguru muno arogatho owe uria urekeire thu ciaku agacineana moko-ini maku. Nake Aburahamu agimugaira gicunji gia 10 keindo ciothe cia ndaho. Amen. Akiruta taithi. Kuri andu mega taithi ni mawatho ma Musa. Taithi yarutitwo ni Ifurahimu before the law of Moses. Verse 21. Ningi muthamaki wa Sodomu akira Aburahamu atiri nie ni hewa andu no idori withiire nacio we mwene. Na haha ndanahunjia no nyende kugweta ringi. The king of Sodom wanted to make a negotiation. The king of Sodom nearly na deal endaga kuhe Ifurahimu. Akimwira, give me the people, you keep the staff. Give me the people, you keep the staff. Na ino deal no iraheanwo nginya umuthi. Shaitani no arera andu, hei andu anyu inyue muige indo. Na koguo tukeheberia indo, tukagea migunda na makari na manyumba na ke, tukaneana andu. Give me the people, you keep the staff. Nari na ruithe witu, we are measuring our success by staff. No ni hari hado bagain irekwo, ni hari hado turaneana ado tukamukira staff. Ukoiga muciĩ wakwa ni wahĩngĩcanire, ciana ciakwa ni ciathire, no tarora indo iria ndĩ nacio. Tokio mũndũ ũcio rĩ ni mũndũ mũrathime. Muthamaki wa Sodom ono muthi no areka this negotiation. Give me staff. I will keep the people, you keep the staff. Na kuko riria turatara irathimo citu, riria turatara what is most important. Turarora mundu ucio ri githomo akinyetie ha, biashara na cigana, ngari na cigana, turacaria staff and twaneanire the people. Ona kanitha rimwe ni twihangagia na building na bathi na gukorwo online na ite njega, tukatengerania na maundu matare kuria mari, tuga fast nigetha tugite nyumba, no ngoro cia andu tutire twagita. Bwana asifiwe. Tukagura security cameras, tugekira alarm, tugekira watchmen, tugekira andu a parking lot, no andu matire na alarm ngoro-ini ciao. Bwana asifiwe. Gutire na watchmen wa ngoro cia andu, kwina watchmen wa ngari, tondu staff is more important than the people. Hallelujah. Riu ona tugicaria ma watchmen ya kugitira ngari citu ri,
Meku washimeni aria merirwo ni a Jerusalemu. Aria merirwo mahuhage firimbi riria uria mũru okite. Turagitera staff. And we give out the people. Ona kureo mekurekia ciana mathie magacarie staff. Ndia gukinyirira hau muno ii. Bwana asifiwe. Kureo mekurekia ciana magathie ki gucaria staff. Waine magoka makioyaga ciana makaga no na staff iria ndi nacio. Aingĩ makanengera mwana TV agathie gucaria staff. Waine-rĩ ũngĩmũria how successful you are akoiga ndi na staff. Kitikio kwenda kuhunjia no ni wega kumention nigetha tuikarage tukiririkanagio. Paulo amerire kumuririkania ni kwega. It's not bad kumuririkanagia. It's good, it's profitable kumuririkanagia what matters. Na ino no turetio ono muthi. Ino deal no irekwo. Give me your people, you can keep your stuff. Give me your wife, you can keep your stuff. Give me your husband, you can keep your stuff. Amen. Wakiurio mwaka wa kurahanaga atiari. Ukwega ndiragurire mugunda kapeguria na Laikipia ndigwateire staff utangitekia. Ugacoka ugakua ugatigira ciana ikirwira ki staff. Makarwa makaninana ni tondu wa staff iria wang'aukirio gicaria. The most important things are free. Tarorore Ibrahimu oigire. Nake Ibrahimu akira muthamaki ucio wa Sodomu atiri, Jehova Mũrungu uria wi iguru muno-ri, o we mwene iguru na thi, ni ndamuoire guoko gwakwa na iguru. Tine ndiramuoera, ndamuoire, decideire guku tene, ona itare ndaingira ndege, ona itare ndagia visa, ni ndamuoire guoko tene. Niĩ nĩ ndehĩtire tene na ngĩgirĩrĩria ngiuga atĩrĩ, ndingĩthiĩ na kĩndũ ona kĩmwe gĩaku, ona kũngĩtuĩka no kauthi, ona kana karũkwa ga kĩratũ, nĩgetha ndũkanoige atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndogetie Ibrahimu. Amen. Niĩ nĩ niĩ ndogetie, niĩ nĩ ndehĩtire. Kuma kũrĩa ndoimire nĩ Ngai wandũmire. Ti Amerika yandongirie, ti mũthũngũ wandongirie, ti mũndũ wa biacara wandongirie. Nĩ ndoire guoko gwakwa na ngĩhĩta atĩ niĩ ngũtũra njĩhokete Jehova, nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ũkoya glory about my life. Ibrahimu akĩmwĩra, wethiĩ na indo nengera andũ, Ngai nĩ wokũndongia. Bwana asifiwe. Kĩndũ gĩakwa-rĩ no kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ anake, na rũgai rwa andũ arĩa tũrathiĩte nao, Aneri na Eshkoli na Mamure-rĩ, acio nĩ magwate rũgai rwao. 15. Na rĩrĩ, maũndũ macio mathira, maũndũ marĩkũ? Ibrahimu amwĩra, niĩ ndikwenda maũndũ macio. Mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Ibrahimu. Some of us, harĩa tũrĩ is a test. Kana nĩ tũkuoya staff nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai ĩharũrũke. Maũndũ macio mathira, adiru na mũthamaki wa Sodom. Na akĩmwĩra, niĩ ona wona kĩratũ gĩakwa gĩtarĩ na rũrigi, ngũthiĩ nakĩo kĩhingũkĩte oro ũguo. Ona wona kĩratũ gĩakwa gĩtarĩ na kamũkwa, ngũthiĩ nakĩo gĩtarũkĩte, nĩgetha we ndũkanoige nĩ niĩ ndatongirie Ibrahimu. Thutha wa maũndũ macio-rĩ, Ngai akĩarĩria Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, Abrahamu,
Ndukanetigire. Say amen. Nini ngo yaku naguo utungati uria ukaheo ni munene muno. I am your shield and your exceedingly great reward. Ona korwo waheo milioni imwe, kiria ndina kio giaku, it's an exceedingly great reward. Thutha wa Ibrahimu kumena utonga wa Sodom, undu kurio maturaga meriragiria na marotaga ngegwatira indo icio ri, na muremwere ithe witu cigutura irio nyingi, ona ungiheo bilioni, kuri na bilioni igiri ungigwatira, ona ungiheo 30 kuri ingi ungicaracaria, ona aria mena 200 no marokira magathie gucaria. It's never enough. Maandiko makoga naguo Ngai na kuiganira ni utonga munene. Ugathie gukoma utekuria ikorwo ni ndaikia ithaa ringi rimwe. Ugakoma uguo utekuria no gutua nyumba. Ngai na kuiganira ni utonga munene. Miss Muko iga atiriri, aria matoe Ngai ri moragira ku? Nie ni ndigagwo muno, ni tondu nie ndamunengera mathina makwa murengeti gukinya nginya rucio gugakia. Akirwo nie ni utonga waku. Ta wecirie uguo for a moment. Ngai ni utonga waku. Account yaku ina bia cigana? Okay. How rich are you? How rich are you? That I am your reward. Nie ugai waku. Ugai wakwa nduri na Gathogo. Ugai wakwa nduri na guka. Ugai wakwa ni Ngai. Kiria nakio nikio giakwa. Na aranjira I am your reward. Then how rich are you? Bwana asifiwe. Atenue wena dhahabu na fedha ciothe na ng'ombe iria ciothe irĩrĩma 1,000 nĩ ciake, na akoiga niĩ rĩ, rĩu niĩ nawe rĩ, tiga account yaku ya American metaga okay, Bank of America, tiga na kau, hena account ĩngĩ, na ti indo ndĩ nacio ciaku, niĩ nĩ niĩ waku. Ti dhahabu arakwĩrĩra we mwenyewe, I am your shield and your exceedingly great reward. I am your shield. He muhunjia wanjĩrire rĩmwe ahoete akĩhinga kĩra Ngai, ũndũmĩre donors, ũndũmĩre sponsors, hĩndĩ ĩrabatara andũ mekũrũgama na wĩra ũyũ waku. Ngai akĩmwĩra urenda donors kana nĩ niĩ urenda? What do you want? Urenda ngũtũmĩre donors? Bwana asifiwe. We Ngai uhe wĩra mũnene mũno, uhe promotion, urenda wĩra kana nĩ niĩ urenda? Bwana asifiwe. Nĩ tondũ angĩ mahoyaga biashara, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ Ngai enao. Na koguo waheo gabiacara gakarũmia, ona gatingĩhuhia, ukanyitĩte ngingo ũguo tondũ ũtukũ ũkomaga na maratathi ma registration hau, ukanyitĩte ona gatingĩciara. Nĩ gabiacara ũrenda kana nĩ Ngai? Who provides for you? Is it your job? Hallelujah. Niĩ let me set you free. Ti wĩra ũgũprovidagira, wĩna Ngai mũnene. Hau wĩra nĩ assignment yũrĩ. Wĩ assignment ya kũmaka atĩ mareciria atĩ nĩ megũgũbuta. Matingĩgũbuta korwo nĩ Ngai ũgũtwarĩte. Ona mangĩgũbuta assignment ĩkĩrĩ oho to gũthiĩ hau hangĩ. Na akorwo ũcio ndathĩnĩte rĩ, akorwo ũcio ndaragũbuta, wĩra waku ndũrathira. I am your shield. I am your shield and your exceedingly great reward. Now some of us need kuoya kabiashara kau,
tukaigirire hari ugo tumwire riu gaka ni gaku ukwenda ndikarutage atia na nikaginya ri tondu karui ka Elijah he ndigathira kihwa Elijah ndehingire akiuga riu Ngai riu ni ukunjonorithia karui ni kahwa na mahuru ni matiga kurehe nyama guguthia atia amurire riu ukwenda atia. Sometimes karui ni kahwaga no koimaga rwathio kuheo irio ni mutumia wa ndigwa na Ngai no Ngai. Bwana asifiwe. Na Ngai ri no Ngai tondu ti karui ni Ngai ugutuirie ti mahuru. Aya redo makaga mbirira hau na ka memorial stone kuga haha karui gaka niko Ngai anduthuriire no kera ciana gaka karui niko muririaga na mukanywa. Thiete uguo niguaga Bible ona ndi ndege-inĩ nguaga Bible uguo muthenya umwe nguite Bible uguo kigua mugambo wa Shaitani ni Shaitani nake ndara hadafu arageria nginya Ngai na hunjia ngigua njariria njira atiriri we Bible ĩno nĩyo ciana ciaku irĩaga no ngigua no na muthuri ũrĩa ũkuĩte briefcase hau nĩho ciana ciake irĩaga nawe rĩ ukue Bible ĩyo na hinya haha nĩho ciana ciaku irĩaga. Shaitani ndari hadafu ngimwĩra what do you mean tirĩaga injiri ingĩtiga kũhunjia rũciũ ndĩrĩ o wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngimwĩra aca haha tiho ciana ciakwa irĩaga ciana ciakwa ndacineanire kwĩ Mwathani tene irĩaga kuma kũrĩ ũrĩa ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ. Maandĩko marauga atumoraga guoko gwake akahũnia the entire creation. Rĩu ingĩkiunĩka kũgũrũ ndiga kũhunjia rĩ nĩmekũhũta aca ona tiri ndĩmaheaga gĩa kũrĩa atĩ ti kũhacũ atĩ no nginya thiĩ nĩgetha mathĩre ciana gĩa kũrĩa. Aca niĩ thiaga kũrutĩra Ngai wĩra ona thibitarĩ ĩyo ona kĩrori kĩu na maũndũ marĩa mothe njikaga thiaga kũrutĩra Ngai wĩra. We nĩwe ũhũnagia ngoro yakwa ahũnirie ngoro yakwa na hũni nene gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩaga wĩra wakwa ndũngĩhũnia. Bwana asifiwe. Wĩra waku ndũngĩkũhũnia. Nĩ andũ aigana mena mbeca nyingĩ gũkĩra na mararĩa na mĩbira wĩra waku ndũngĩkũhũnia. Nake Abrahamu akĩũria atĩrĩ Mwathani Jehova ũkahe kĩ hihi kuona atĩ ngũtũũra itarĩ mwana na atĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai wa mũciĩ wakwa nĩ Mũdameski ũyũ wĩtagwo Eliezeri. Ndiũna maũndũ mamwe. Nake Abrahamu agĩcoka akiuga atĩ ndũgũkĩona nĩ ũnjagĩthĩtie mbeũ na rĩ mũndũ ũcio ciarĩrĩirwo gwakwa nĩwe ũgatuĩka wa kũngaya. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova gĩkĩmũkinyĩra akĩrwo atĩrĩ mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo waku we mwene niwe ũgatuĩka mũkũgai. Ũyũ nĩ mũthuri wa mĩaka 75 ũrerwo there is still hope. Mũbango wakwa is never out of time. My plan is never too late. Rĩu Ibrahimu ekĩte mathabu na akabanga ũrĩa gũgũthiĩ na aka accept shame. Rĩu okay ũyũ mũrimu Eliezeri Mũdameski nĩ woka ngaya. Verse 5 agĩcoka akiumia nja akiuga atĩrĩ rĩu tatira maitho ũbare igũrũ ũtare njata okorwo ahota gũcitara. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana. Nake akĩhoka Jehova. Nake agĩka atĩa? Akĩhoka Jehova. Nake rĩ akĩhoka Jehova. Aromainya yugaga atĩ nake nderorire kana akĩrora mũtumia. Atira maitho rĩ athire beyond the stars agĩcũthĩrĩria Ngai akĩmwĩhoka. Nake akĩhoka Jehova naguo ũndũ ũcio Ngai akĩmũtuĩra tarĩ ũthingu naguo. Ngai nĩ akenagio mũno nĩ faith. Ngai nĩ akenagio mũno nĩ faith. Even when things are beyond recovery, even when things are beyond restoration, Ngai
nĩ akenagio nĩ andũ arĩa mamwĩhokaga, agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu. Ico akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa ũru wa Akalidei nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Ibrahimu enda kũmenya atĩrĩrĩ, what will you do as a sign to do in the Old Testament? Maneanaga igai in thĩinĩ wa altar rĩa mũkĩrwo kamenyeka nawe nĩ wetĩkĩrwo. Kuma Habili rĩrĩa aheanire igongona etĩkĩrwo nake igongona rĩetĩkĩrwo nawe ũkamenya nĩ wetĩkĩrwo. Akiuga atĩrĩrĩ, how shall I know? Verse 9, nake akĩmwĩra ta njoera mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Ũyũ nĩ Ngai mwene hinya wothe, ũyũ nĩ Ngai wĩna indo ciothe, na aramwĩra atĩrĩrĩ, ndehera. Ndehera. Now, Ibrahimu ndagĩte indo cia kũruta. No Ngai arenda kũ-make covenant na mũndũ. And there is the power of covenant. The power of the covenant. Na akĩmwĩra icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ, nacio njatũ icio agĩciara mĩhari akĩririkanagia o rwatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũciũhũkĩra nyamũ icio thĩnje, nake Abrahamu agĩciũmbũra. Ngwenda o kũrĩkia hau nĩ tondũ Ngai nĩ acokire akĩmũcerera. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe watua nĩ ũkũrutĩra Ngai igongona-rĩ, kũrĩ nyamũ ciĩtagwo nderi iciũhũkagĩra your sacrifice. Nake Ibrahimu agĩka atĩa? Agĩciũmbũra. Rĩmwe waiga nĩ ũkũ-fast-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo AC ĩthũkaga, nĩguo mũtumia akũrakaragĩra, nĩguo ciana ciagaga gwĩka homework, nĩguo mwarimũ akũhũragĩra thimũ mũrakaru, nĩguo ngari ũguo nyina wa Esther kugaga ciathiĩ ĩringanĩte. Hĩndĩ ĩyo waiga nĩ ũkũruta igongona-rĩ, nĩguo nderi ciũhũkaga. Rĩu wĩra waku-rĩ, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũciũmbũra. Ona wĩ wiki ona ũngĩthiĩ gĩthaka-inĩ, meciria maku no magũkoraga. Nderi ikaharũrũkĩra igongona. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Roma atĩ tũrute mĩĩrĩ ĩno ta igongona rĩrĩ muoyo. Na rĩrĩa waruta igongona rĩrĩ muoyo, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ mwarĩ nake high school nĩguo eciria agũcarie akwarĩrie. Akambĩrĩria gũkwĩra maũndũ ona ũtarĩga kũigua. Waririkana andũ arĩa moigĩte ũkũrĩa irio hamwe na ngũrwe ciaku, ũgathũkio meciria nĩ maũndũ makũrũmĩrĩire mau wamatigire gacagi magũkorete nginya Alabama. Nĩ nderi iharũrũkaga. Rĩu werĩ wĩke atĩa? Ti ũciũrage, ũciũmbũre. Nĩ tondũ you have to deal with things at the mind level, at the thought level. Kũrĩ maũndũ ũtegũbatarwo na kwaria, nĩ tondũ waria nĩ wamahe power, ũgaciũmbũra. Sometimes we say nĩ twahonokire mũno ona Shaitani ndangĩũka. Atĩ ndoĩ nake Shaitani arote address ya gwaku. Shaitani ya address nginya ya matu-inĩ to ya gwaku. Amen. Ena address ya matu-inĩ athiaga ũguo Ngai akamwĩra nĩ woka. Ona ndaringaringaga, ndahũrire hũdi. Ibuku rĩa Job ndarihũrire hũdi. Ngai aũria haiya nĩ ũtonyire. Ũkwendaga atĩ uma kũ? Nĩ mũndũ angĩtonya gwaku, ũngĩtonya kwa mũndũ akwĩra nĩ woka,
Leo menyaga he goko ne njukite muno. Leo goko ne gwamba ko Mandiko maigaga atiriri, ndwararange muno kwa your neighbor, ndagakumene. Riu Shaitani ndathomire hau, aikara akirangarangaga he no akinya matu-ini he no akinya akariwe. Ungihingura murango uga mundu akariwe gitonye. Riu menyaga riu guku ri ingwamba guikara mieri iri itanoka at least andu magemiss. No aikuraga haikariwe uka ona ne ngima ngurugaga we acaria handu ha guikara menya okay iteo ni irathira guku. Riu Shaitani ni ekaga uguo ukahingura murango he kariwe orari guku Wednesday ni wacoka ningetha Friday. Ciumbure. Bwana asifiwe. Ona hota gukorwo haha ukihunjia hugu ciciuhuke. Mandiko ma igiciuhuka ndika ciare muti-ini tiko haruka ni guciuhuka. Imwe cikaraga uguo ciciuhite ta huhu igaciuhuka. Waigirira igongona waiga ni uguthie kesha igaciuhuka. Ugakorwo muthenya ucio na ndungikoma ukugite gukoma uthie kesha igaciuhuka. Muthenya uria ukugite ni ukaruta igongona ria Thanksgiving igaciuhuka. Iwo gwika atia uciumbure. Tutiragwa ciumburire nginya ri. Mandiko moiga atiriri, he did it nginya riria Ngai aharurukire utuku akimwariria akimwira nie ni Ngai waku na agicina igongona na rigitikireka na Ibrahimu akimenya ni rietikirika. Kuri andu mambire kigongona gia kuhoera ciana na riria wambia kuhoera ciana cikacuhuka. Wambia kuhoera kihiko igacuhuka. We ciumbure. Amen. Ciumbure. Thie na mbere guciumbura. Ngai no ariuka. Ngai no ariuka. He mundu iga Ngai no ariuka. Ndie no igoguo. Thine Pastor Mary. Ngai no ariuka na amukire igongona riaku. Batiriira igongona riu. Riira mahoya mau woigire thaa 3 ni ndiriukagira. Thaa 9 ni ndiriukagira. Riira. Tondu wana waiga ni uriukagira thaa 9. Ni guthiaga atia. Arata mokaga magaikara nginya thaa 8. Riu koiga ati ona Ngai ni aku understand. Aca ndugetikire uguo we riira kigongona ukira no mathe Ngai. Bwana asifiwe. Ibrahimu ndoririe Ngai. So sometimes tumuragia Ngai njukire hoe. Ibrahimu ndoririe Ngai kana umbure kiria hungu. We niwe wamenyire. Tiga kuragia Ngai. Riu muthe ni nguhoya. Aca we wira waku ri ni gwika atia ni guciumbura. Ni ariuka kwamukira igongona, but the sacrifice kuhaririria guthondeka na kuriira, it's your responsibility. Eke twarahuke. Hallelujah. Pastor Ali said uturaga turiganirwo ni distractions. We deal with the distractions. Na ici vultures re ciokaga ku defile na ciokaga kuia, but mostly ciokaga just to annoy you, to distract you. They either steal or they distract you or they defile. Muna mwere ithe witu tuika watchmeni wa magongona mari oraruta nigetha uhotage kuriira na guciumbura. Amen. Oya moko maku na iguru. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwihoka toguo Ibrahimu akwihokire na agituo ati ni muthingu. Maundu maria otwiriire ni manene muno, ona meciria maitu maremwo ni kwamukira. No mundu witu wa na thiini ni oiga yes. Mundu witu wa na thiini ni oiga amen. So all the promises are yes in Jesus, and the amen is said in us. Na Ngai witu magongona maria tuiga ni tugukurutira riria nderi cia ciuhuka ri reke tutuike watchmen a kuriira na guciumburaga nginya riria Ngai ariuka.
nginya riria turi ona uhotani. Let our mouths be silent. Let our hearts be focused. And let our mind be settled. Ati Ngai no ariuka. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. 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 Ngai amurathime. Hallelujah. Eka tuhure Ngai ruhi. Amen. No muikare thi. Guria the ushers to help us receive the tithes and offerings. Na no turehoka Ngai uhoro wa kuriha building. Mwaka uyu Ngai atwirire we clear the building nigetha tuhingure the economy of this city. Na out of the 300,000 she pledged to 227. Itigarite 73,000. Na koguo do it by faith, and I know igogona riu Ngai ni ekuriamukira. Hallelujah. Next Sunday, Ariame online, you can give through Zelle and Cash App. Na Ngai witu ni ekumwika wega. He is a good God. Ngai witu urogoshwo na uroneneha. Mwathani ona ithui ni tuoete guoko na iguru. Tukehita ati tutikuoya kindu na kimwe kuma muthamaki wa Sodomu. Nigetha ndakanoige niwe watutongirie. We Ngai niwe utonga witu na niwe igai ritu. Rathima andu aku no thie na mbere kumaramiria mihaka nigetha mature maria andu arathime na thi imenye ati aya ni aku. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Amen. Ngai witu amurathime muno. Coming weekend kuma Friday ni tugakorwo na githomo. We will have Bishop Mark Kariuki na mutumia wake ni magoka kutuministera. And so Friday evening kuma the imwe nitugakorwo nao magituministera the night. And then on Saturday, leaders and pastors tukona breakfast thaa 4 cia kiroko, and then kuma thaa 6 cia muthenya we will have men fellowship. And so we have athuri ni magoka nigetha turianire hamwe na turutwo the whole afternoon. Na koguo muthenya ucio wa Saturday tutigakorwo na githomo hwaini, igakorwo men me hamwe all the way ginya utuku. That is a day of men. Amen. Na koguo atumia ni njui no mwende gukorwo na githomo kingi, but turenda athuri mahinyio. Na koguo akorwo he muthuri uwi mutume Bishop Mark ni agakorwo guku, Dr. Joe Njoroge kuma Georgia ni agoka. We have pastors from around the city moke twarie athuri ginya tumenye ndeto egukinyia ha. And then Sunday tugakorwo na githomo kimwe. Sunday tugacemania 11. And so ugikorwo ni ukwenda kukanahe na ngatho, it's a Thanksgiving Sunday, please see Pastor Florence or Pastor Ibrahim. Nigether as a family you give thanks on that day. But we will only have one service from 11 to 1, and then to haruke tulianire hamwe all ya twekaga every 3 months. Amen. Asha.
Okay. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega mũthiĩ mũrĩ andũ arathime. Walk in love, walk in wisdom, and walk in God's